Ngai mwega wemutangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu Aya ndirathomire iragedetie muno agedetie muno hau agedetie muno na nikyo kwira gwatiriri kaingi na kaingi ri andu ni maratengerera kuikania muno ukona atandu tari kaundu kega muno tari kaundu kega ko ni kega no ni gakiendaga uikorwo kimenya uri ureka tumitaratara ana ndirathomaga story kangi ga kuria uku mwanake uyu areta gwate mwanake ucio urigite gukura ari na mbeca nyingi muno ari wa Malaika na ari wa Zambia kana Zimbabwe ni Zambia ari wa naku oni kana ku Ginimbi one Ginimbi ucio ndirathoma karugano kage kuma na kuu mwanake reke ndimwite mwanake no ni muthuri ona ni muthuri by the way eto mundu ugitete muka wa mbere ri na githio cio ti muthuri agicoka ri wake ona ruka bake hikiongi by all standards ni muthuri ugihikania ona uhikanio muthiri wina miaka 23 ri mutumia ori athie ri uhikiongi wewe muthuri by default no athuri uthaheta indo ciao but you are that man etondu ri wina experience iri tumaga tuma mundu athie gwitwo mwanake etwo muthuri by default ule akiuga atiriri mwanake ucio uhoro wake agikuhe na akauga ndi akoretwo na thina munene muno tondu mutumia wake wa mbere ni akiri atia ni athire ni akurire na agigicoka na ihenya ni tondu ndenda kuiguithia mutumia uru na kumuonia ati he is man enough na ati ti mundu ati wagite andu akuhikia ri agikihikania na akihika kairi twaragwetaga ngani ga tauni angeri kuyana ku kwao agikarehe mucii no mona ndeire riri nuona ati haria ja wa pub au ja wa pub kiravu-ini hau thiri ati akahekeru kendagia hau uguo riu ani akona agekega muno gitiguo na agikiona ni muhiki mwega riu agikiona kaba murehete mucii na muhiki ucio nake akimwitikira no ni maraikarire kindu ta tugeta ati miaka iri maikaranĩtie o indo ciake ikiuraga gakiriplaceaga cia muthuri uyu ni ikiuraga ni icio rite ikora nginya nguo cia thiini ta vest na indo ici ngiarume magikira na kuu thiini igaituika ni irakiura haria haratumire riu amenye no ndurathie na mbere ri ni ruhio ati ahetwo ni gukawe he ruhio ahetwo ni gukawe ati rutambanagirio riu gikwao ukanengerwo ni njora ati iho na neanagwo ni mbari yao ireitagwo ancestral niyo yakunenganirio ni mbari yao njega muno ici hakagwo nginya maguta ruraga moico rurakiaga ria ruragire ri niguo arakiriria arona no nginya gukorwo kwi mundu tonya nyumba eno na nditonde kivunja hori thito nginya wiko kwi mundu wikaga atia uraiya na tondu tukirio no turie riri arakira aramenya uria gwika aramutorie ruru ria rwa Zambia ruria runene itararirikana uria rwitagwo isi aria mathomaga ni makururirikana ndiaririkana uria ndweni ni ngurire aramutwarire hau aramutwara kirumu atikina hau kinene muno areyoherera muti-ini eyohereire muti-ini ri hindio nira muikia aikare haria haraihu thitiguo eyoherera muti-ini ri eyohete riu ati kuguru eyohete kuguru nake mutumia nake haria mutumia wake ndaramuona uria areka aracoka akimwita aramwira toka nguonie kindu kihamari ati kindu ta picnic thitiguo hau kihururuka-ini arambia kumuonia na kihururuka gikiega na no igua ati hindio ati niyohete kuguru maiza matoke nyama kome morugata makiarangia ati oroguo makiarangia ri aramwira riu he ruhiu wakuire we na ndirecia ni wokoretwo ukiya indo iria ikoretwo ci mucii niguo no igua ria mbere kumwira kumwira oro uguo tukiugo kiu turi kirari kiiganu muhiki aramugutha na kiande araharuka kuria kihururuka-ini no riu bahati rari njega muno ri no igua ni eyohete na ke muiritu arecia mundu ni ekatia ni athie na kirurumo athiete na kirurumo harurukite muno no ni eyohete neyohete athie na kirurumo arecia ni athie na ki na mai ni athie riu ni na ihenya
muhiki ucio guthie kuoya indo ucicokia ngari-inĩ rĩa kamũtĩ to marakerio mario erĩ na kwambia gwĩcoka na mũciĩ gathuri nako nĩ kũng'ang'ana ndwĩ nĩkeohete kũgũrũ nĩ kũng'ang'ana kũronyita mũkwa na mũkanda ũrĩa na gũkĩambata nginya rũgongo ambata nginya rũgongo harĩa mararĩrĩ nĩ marathiĩ angĩte kilomita nyingĩ tondũ aiga nĩ kilomita kĩndũ ta mũgwanja na nĩ tũcĩra-inĩ tũtũ kũingĩra na thĩinĩ rĩ gũtonya na nĩgetha athiĩ kĩrurumo-inĩ gĩkĩ nĩgetha athiĩ kĩrurumo-inĩ na nĩaragĩcokire arakiumĩra kwa hinya wa mwathani atonya rĩrĩa aratonyire mũciĩ rĩ ndanatonya mũciĩ direct rĩ no nĩaronire nĩ gwakĩtio thitima tondũ arathiire ũtukũ rĩ arakora nĩ gwakĩtio thitima na tondũ areciria aramenya mũndũ no nginya akorwo bakiri ciake tu nĩ cia kũmũraga rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ nĩguo arathire rũgiri-inĩ rũrĩa makĩte rĩ arambĩrĩria gũcũthia kũrĩa thĩinĩ arona kwĩna kaunta ĩtagwo kaunta kana ĩtagwo kanta gwĩ kanta ĩ kũu nĩguo indo irapakĩrwo rĩu tiga rũhiũ rĩu aronire makuĩte TV movers and shakers wetagwo ndũĩ Jonathan movers akũu movers and shakers TV ĩkuĩtwo nĩ andũ ana aigua thĩinĩ nĩkia wakisia nĩ thaa cigana nĩ thaa ithano na nuthu cia ũtukũ anyita TV ĩrakuo nake hĩndĩ oikarĩte hau atĩ ta zuzu ĩroreire TV yarĩkia gũkuo maroka maroya wardrobe rĩu harĩa areiguĩrĩire wega aramenya nĩ gũthama kũrathamio rĩ aronire mũkondoro ona mũndũ ũngĩthera mũkondoro araikia thĩinĩ no menya nĩguo aragĩrire borithi rĩu mũhiki ũcio kũratuĩka nĩ mũnyite na ndĩrakire ndĩraiga atĩrĩ ithuĩ Africans nĩ tũhanaine tũtikoragwo ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga agatonya into your life just for material gains no ahojo muhiki ucio nĩ ararutire nginya ruhiu tondũ ruo mũndũ aterarĩ na batara ruo mũno nĩ ararurutire na ndaruhithĩte atĩ kũraihu ndũrarĩ o kuona indo iria koretwo akĩyenda koretwo ahithĩte kũraihu no nĩ araiyĩte akĩya nginya njohi cia mũndũ atĩ cia goro mũno atĩ na mwaka igua atĩ nĩ iyĩte atĩ Remi Martini ya mbeca cia kũu rĩ ndakwontify tondũ nĩ iracokete kandĩkwo in dollars rĩ ndonire terandĩkĩtwo ndora magana manana ndora magana manana nĩ mbeca cigana cia Kenya ngiri ta 80 githĩ tiguo mũhiki ucio nĩ iyĩte njohi ĩyo na erwathi arute ona njohi ĩyo rĩ nĩ aranonirie cuba harĩa akoretwo no nĩ kũrĩa amenyuĩte cuba ĩtheri adakagwo njohi ya ngiri 80 ũrĩcamaga ta nĩ ĩkohĩndwo teno ĩngĩ cuba ĩtheri na makirathi ma grants ndwĩhe grants ũgũraga ũkaheo kana kirathi yayo edika wĩ muoyo rũhiũ rwagukawe ndarakĩrutire rĩu ndakira ndathikĩrĩria rũgano rũu rĩ ndĩrona anga Africans rĩ nĩ ta mahanainie tũmĩtugo tondũ rĩu mũndũ ũyũ kwaria ũhoro wa marĩ wakua mũndũ waku wamũtwara atĩ tarĩ kĩrĩa tarĩ picnic mahũa-inĩ ũguo mũthiĩ nake no nĩ ũramwĩtigĩra nĩ ũramenya ũrĩa atariĩ nĩ mũndũ ũngĩkũringana kĩande ũkue nĩ ũharũrũke na kwa ũreciria atĩ andũ arĩa aingĩ nĩkĩ metereire magetereire tũmatware picnic ũmatware handũ kĩrurumo-inĩ agũtindĩkio guo na kara kamwe ũgwacoke ũgene gũtindirũka watindirũka andũ matikoa marĩega ngwĩraga atĩrĩrĩ ndakwandire karũgano kamwe hĩndĩ mararwo ndĩgacokerei ngĩkwĩra mũthamaki ũmwe rĩ kana gĩtonga kĩmwe nĩ gĩtonga kĩarĩ kĩnene mũno nĩ kĩarĩ na mũirĩtu na mũirĩtu ũcio arĩ mũthaka mũno mwarĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ agĩgĩta arata ake na ciana cia arata ake thĩ ndũkuona akĩmera atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũkahikia mũirĩtu wakwa rĩ no ũrĩa ũgatuĩkanĩria swimming pool-inĩ ĩno wanyita atuĩkanĩria imĩre mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ swimming pool kĩarĩithagia kĩ kĩarĩithagia ing'ang'i cia mara kĩarutĩte gũkũ mara wanyita rĩu rĩ andũ magĩkĩra na tũthiĩ tũkona ing'ang'i irĩkũ ing'ang'i icio magĩthiĩ mathikĩrĩirie makĩigua kũu thĩinĩ pugutu makĩona kamũndũ kahũrĩte maĩ karagera maĩ igũrũ karathi gakinyangĩte ciongo cia kĩ cia ing'ang'i gakiumĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ andũ othe rĩ
magikira makimaka ngiyona mundu ucio gitoka gigikira gikimaka ikimenya muhiki wako mwale wakwa ni athie ona gikira mundu ucio kahaha riu we hatiri undu ungi you are my son in law na ngiuga mbere anduikite ri amba unjire no wanjikia Lugana njire ningi muthenya ungi unjire ningi uria ndagerete ati njukenyo ni aratangura kugeragwo ni mundu uguthuire muriganitie nake hau ti ati arenda uhikie mwari aca ti ati arenda uhikie mwari uria wagitonga aca andu aria tuturanitie nao kata makoragwo mahana uguo ni opportunity itonekaga no muriganie na mundu uguo mwi stage ini ngari ukite ri makuringe na kiande ugwire ngari ni ugwire ngari gukinya ni ya ukinya nduri na cira megwa ni ngwonete agithigi nai ni ona ndecira no anga kuringika ngwa na mwena wa bara kuringika kwa tari githuri wa guthwo nakio kiande wa guthwo nakio na tona nduma stable wa terereka wa guthwo ni ngari wakua riu ni hekwenda mundu ikare rorete muno ona urore andu aria urenda urarehe into your life in fact karogono kau ni gwakwihia ndaga kwihia muno tondu is a very long story ya mundu ucio uraheanaga wakuma kuria Gazambia na kuu kwa Ginigi ucio Ginimbi na kuu is a very long story and a sad one, let me tell you and tondu kaingi na kaingi andu aria twina okata ti andu agutrusto aca thino by the way ndakwiria gikwira we itikie we mwene yes we mwene we mwenye wewe no keri wandire ukeri wandana ukeri wandana wambe we wadi aba we wadi taru ukikona ciringi 10,000 haha ri aba we wadi na kenda riu ke menya kana nyina ngare kana ni ciana kana ni gwika ati menyo kweu Ore muthuri kwa njeri ngimwira atiriri ngimwira gutire kindu kiega ta family akijaga na rio kamenya ni mithige tuikaragia nayo atoi gate muthuri atoi gate muthuri Ngwe experience iri adu othe magereire riri na family icio kana na o mundu na hihi na kihiko giake kana family we tutarae na muthenya ungi muthuri akiheana story yake gukuma TV ini uria ngioragirwo haria ikwite ya githurai na mimi na bibi yangu badala ya kuongea yeye akiwa kule Romade kule kwa wanawake kule Ramata. Wacha tu mimi nimemsamehea. Mimi nikaona hii mambo mwisho. Msamehe. Nimsamehe. Aigo, ogia kitu to evidence hiyo ya ndo ale matu metu. Mwana tumetwa kiri muthigari. Muthigari ona ni arite bia. No ni muthigari mwega. Akirega agithia kihenania ni aruta kawira. Kare akuhetwo. Agithia kira muthuri ta wihithe. Wihithe we. Ukira ndu mohanagira gukira Kristo. Eri kihota toru Kristo na hehe etite Herode muthige. Mimi baada ya kukaa niliona nikasugusha roho yangu nikaona hata mimi ni mwenye dhambi. Na watoto sasa akifugwa watoto wangu watakula shida. Dhambi mingi ambayo nimefanya unajua yeye hajaona. Hii yangu tu yake ndio sisi tumeona. Lakini mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya madhambi mingi lakini sijaua. Lakini hii ingine yote wanaume wanafanyanga. Nimefanya. Ni venye tu yeye hajanishika lakini mimi nilishika yeye. Sasa nikaona nimsamehe. Siwezi kalia kiti ya Mungu. Rojikia kirurumo ini. Joka tuikala ni na nyumba mo. Ni na nito ke dia nyina bro kirurumo ini. Logo motideka. No kinya deo Dikithia ka itari na kambukwa. Kinya deo Just in case. Yes, just in case. Saitani okamwira atiriri. Wana tio apere kurewa. Ale okwaletwo. Arete akiana. Nada apatia tirie. Moikia leo. Kutarere. Wan. Kekinye ithano moikie. Motite kana kiate. Oi.
Elie katari. No nginya ngorwo na karuri. We ohete. Ohete kuguru. Riu ndimwite. Manona haria riu kianda biu. Handu hau koguo ni fiti magana meri. Fiti magana mana hau. Hau ni fiti magana mana. Sethani akamwira. Ni wega. Tinde kareu. Oyo igwari. Auga abu. Yes. Atende dagwa. Ni dagwa. Na ko gabu nene muno oi. Akanira gitungumanagia. Yes. Hindi wale tungumania ri. We kamukwa ge kuguru. Kamukwa ge kuguru akona musayo kite. Haya batete oguo. Agenda kwanyoka guthie kuhingura ukohora ari kianda. No ndagikinyira haria muti uri. No kiyabe mu time. No kiyabe mu time ya kugabu. No gwitungumania na maundu maria kwaria. Na andu magiuke. Riu ucoke riu wambiririe riu kuhucia mukwa. Yes. No nginya nayo korwo wikite exercise hau. Na evidence. My evidence ndo na witness. Hena andu riu hau no menya riu ndangikiohora. Na tena ona ingimaita maingi kundu kuirurumo-ini icio ndukora he handu ngiohera na handu kianda atangihota gukinya. Riu agacoka agakuona. Agakuona uguo ukite. Kimasomaso. Agakuruma ciugo iria ciothe angihota na ngoro. Akiuragia kokoragwo niki. Rwari wotere. Ni mwatigano yarona ndigano yanyu nake ha maitho-ini. Tondu riu ciru wa irio rite ri. Ona gata wigithe ikengi nakio. Githe agaciri wa ikimaga. Ndukuaga. Oguvagi. Na tena ni akugeretie nigetha akwirwo ati ni gukometwa commit suicide. With suicide. Hena wale gukomitika. Yes. And you are there. Yes, we are looking at her in the eyes. Kamira okamuria tiriri. Ni waikia jina. Ira kenothia. Ni waikia woja keruma. Yamangi ni okuringana githuri. Okwenda gaku. Gwira. No kaigua hindi mwe anyuire remi matini yaku ya ngiri 8. La gita ciba progirine. Uretaga temekigi. Eri aigura no akandwa moka guthambia kou. Nduwe andu rehaga. Yes. Kwa moka guthambia kou. Isi no akandwa moka guthambia kou. Ni uri onjuviri. Ona twana ciana na beri. One ore ndiranyua ni ndeithie naki. Ndiranyua yake. No kone bio roria ri. Soka mwatindika nari. Ukaira era igoti atiriri. Mimi ile kitu ningependa kuambia hii koti hii ya kwanza ni kwamba kwa kweli mimi ukunywa. Lakini sio kupenda kwangu. Huyu akakorota na kanua. Huyu ndiye alifanya nianze kukunywa huyu. Ila stress ananipeaga. Lakini hata vile koti itasema na sasa nikasema makosa yote nimefanya. Ukaigatiriri. Jaji hata hiyo kutaka kumuua. Sio kutaka. Ni ile amenipitishia. Ile amenipitishia. Mimi sikuwa nakunywa na kama jaji kama unaona mimi kama ni mlevi kusema ukweli. Ningekuwa najipeleka kwa kilabu. Ninakunywa. Yes. Lakini yeye anakuja usiku moja, anakupatia stress na wewe unashika hiyo matini yake, unakunywa yote unamaliza. Na haikulevi. Kulevi. Ole yapi? Jaji akainamia tumazizi oguo. Agatoyane. Ugenda kumenya mutumia aku ni akwendete ri. Tathinage na guku uguo nona weru ria toli na guku na nyuki. Muthinage na ku. Yes. Moto nyana ku kimuria migunda ri. Tucoke bitue. Yes. Bitue ni warwara. Wiguithie thi. Niziguo. Okay, tungurumanagia thi uria ndanire hire thina. Wigaragari oguo. Yes. Hindi onu uramucuthia. Na ritho rimu oguo. Umurore wega. Thiru kuona. Ukiona ruta thimu na ihenya ri. Iwone ne ruta thimu na ihenya. Na ndanoka nginya gukuhutia. Umenya arenda kuhurira aria makoragwo nao. Beida. Wagani ngai ni ajigua. Pasova, era pasova. Na ende karagua. No ungeona oka. Ambere kunyitia kuhingure shati. Kuhingure shati. Kurivali mbere yoguo. Ndiru kuona.
umenya ni hau ni sawa eto maitia maithu na ithu rumeri wona go ya thimu uri ugeciria ati areta ambulance ugokira uri ti ambulance weterera wone ona ambulance yoko kauga no igua wega we no ugiona ati ndari na kunda dano kana gukuruta kuhore sati akurivarivia kurie ni kitho wa ngari ni ki kari ki gukurithia maitho oguo nigetha rore kana maitho no mahwaitia gukurithia oguo gukurora guguthikiriria kawe na parusi kawe sawa anyita ugana ne reko cio menyeru oya thimu ria kamuti amurira makoragwo bogi umenyere mera ni gakwa ni kahia yaka yinda na leo sana DJ Fatso Anore gare dothoni na gitariria o andu aratake ureke gikuire ona ni mugeria tondu tha ici ti andu ingi maraiga ati ni marenda uthoni ona ti andu ingi by the way mera mundu na wandise ati mamwendete uga mundu I love you kaigua na kaiga me too Tete ya korogo nginyange I love you right back. I love you right back. And I love you too. I love you too. Modo I love you. Nagakwa I love you too. No that is where modo I love you. Agora thank you. Agora me too. Kira mundu wakuni omwendete akwira agakwira eutha isi ati mundu ukwira ati ikarite gwakwira ati ndirenda uthoni ati gathori tondu ndikwendete ri hai andu acio ni makunderete muno they are very few and probably they are the ones who are loaded kana no ko ti loaded ri ni kwirigwo mundu iho wirigitwo no ri hinda tarire na stress maria andu mena mo ri ai ni kurarehe thina rero na maundu kuhanyukania na maundu ningire ngegwire atiriri kata koro kihiko kiumaga na thutha ri na thutha ti ukiambagia na mbere koro kiumaga na thutha mwakoro ati ha mwambia ni ho maguo kurikiriria wendo muingi ai mwana na oro akwendana na kwendwo eli yakorwo ati hau ri hau ni hokireka atia ni gikarikira tondu gutire kindu giko gikiuru kata ta kuria kindu ona let me tell you let me put it this way gutire undu experience ikoragwo ijuru ta kwambiriria na kindu kina cama ukarikiriria na kindu bita kindu kiruru gitiguo ati ukaga wega hau no anyita no ugiambiriria na kindu bita ucoke unengerwo kindu kina cama ona bita necio ni kagatia ni thiraga no ri mahitia ma kihiko ri kiambagiriria kaingi na mwana wa cama ikarigia na mwana wa bita kigorwe ri ko gikora kungiambagia thena wira udiri ikambia kigorwe kana githethwa uria gitagwo ikambia kibita mutonyo gwe ni kuwa bara kukukuku cia thire cia ikorokire mugatigana mugacokanwo mukaiga mutigo ciara mugaciara haria muthia-ini ri mwacoka mukambaniriria hari ntahane moon riu haria muthia-ini reke ngwire ona ukariga gwoka cue no gwika atia ni gutubataire gukona mutumia ucio hau nyumba na mameo hau muikarite hau kana mwi handu muranyua coffee kana handu muranyua gacai no riu mahitia make ukirikagirira na kiambagiriria wega muno ha murenda ati gukorwo mwinake ihinda riothe ukarikirira handu ha kurikia ri nyumagare giuka kurikiriria ha giuka kurikiriria ri tondu nikirikaga na muri onake nigithiraga by the way muikarite hau ona micie mingi ni giathirire no andu acio mari oha mari hau no guikarania tu atirire kihiko kata mundu no kurete ati kihiko ati andu gutigana ati ni mundu ati kuma agathie no cio kiagathie no wagwirire gutire kihiko ni ngoro no anyita ngoro ti physical ngoro cio cienyewe na ndicio ihocanagio nikio kiu twanyita no riu gatagati ga kindu ta gicunje ndece ni kindu ta centro kio kenyewe centro we wenyewe ri kindu ta 80% ri ngoro ni ciatiganire na ikiahukana na andu makiambia guikara yani ona ndutire go gitiki kia ota ucukangi na andu acio by the nio marahingisa andu muno ugu tondu marenda mahane tao let me tell you gicunje kinene centro ni matiganire no ni ngoro ciatiganire no mere maikaranagia hamwe nyumba na ndio nakwirie riu ona no uringe thi warikia kuringa thi tuoka kuria guikurukia tuiguage ire tu na makirira makauga mbu no mutumia waku ritho rihana ria nduthi
ya nduthi gũthera nĩtũre kori theru ndondo ngora yake kũu ndĩrĩ ona rarigwo nĩ ceremony ĩrĩkũ ĩyo ĩkũu onawe ũgĩkua magĩtiganĩte no mwĩnake kũu mũikaranagia nake hau you are cohabiting. Yes. Leo. Ai, reke ngwire. Watu kama wanaweza funguka roho. Anuma kwire. Yes. Tarupa ipasi wa yenyewe ri. Anaona moka ako. Mero tu kutoreka itu hikukanire ngoro athuri. We gwaku ni mutura-ini. Yakagwa. Ona otoga kana gaituka mwisho kana miaka 12 riu ri. Bathiganie nake ndaciara wanjiko wako ai. Ndatua kwao ri. Gara niye sande na niye kimute no tuli oku mwaka ni wa mugwanja ukoria ewe nawe ni anyitire na kihiki gegegeta kwa Sofia hii akende na niye kiona kare gani igotora hau gritithagia ngoro ngicoka kwa Sofia no tikara nake hau ukoria ukikamuria we nawe gwa ukahana atia ni hindi ndiratigwo ndathiete wega no we are in the process. Ado. Ukugwate na nikiona kwa ndo they are never moved. Yes. So dido kemura to we no thoni. Ali ho nikegwa. Wathi gwika ate. Ona kuragia te no ari. Umira hatari kidada tu. Wene neka gwikia cia mburi. Ndari kia nawe. Ro ndari ndaruo. He's never excited. Yes, about to konge hito. Ni oya tiriri. No we ulimura we naguo tiga ngai tuwe mwenyewe. Akuririire we mwenyewe. Na kwene ritho ria kere athari. We hari uri na kihiko gia kuri. Mwe haraihu. Niguo. Mwe haraihu. Riu tiga tukihoire ngai na tuhoe rihiko citu. Nigetha mwathani atuigue. Yes. Riu mwathani tuigue. Ngai we mwenyewe. Ungire tondu ndiganwera imicie niyo iguru muno. Ukikaigua ndaguria atiriri kata. Na test ya mbere na we wandaigua ngiugo gukinya igomano ile twana korwo nawe test ya mbere ire itagwo the first test ya kumenya ni wateirwo na we gwaku ni riria umaga either is Saturday kana is Friday ugacomoka oguo wanyita ugathi ugaikara thi na thuri ukainuka thaa thita cio tuku na hatire mundu wa kuhurira thimu witagwo mutumia waku wakuria wiha hau ni ho menyagira iyo na riu tubatara gutinda ati ukirwo ona ngimukara ikarite hau agwetereire as long as dana kuhurira gukuria where you are ni kuga ngoro yaku na yake ni ciatigire kuhocanio tondu heka mweteto na we kono atonya handu na ndu no yathimo yaku muhurie kumwira ndaingira hana ona kana ni wamwira waingira hana no ni wahura mathaa meri mathaa matatu mathaa mana atari arakuria roka thaa cigana ayo na ndurabatara gutinda ukiuria ithuwa thuri na tuwaga nie ndangejuria kuri andini wakwa ni guteo wateirwo niki atangikuria is as simple as that etereire uringe thi ukue wanyita na muthenya uri ukaringa thi ukue let me tell you no na ungati utukoragwo naguo kata ni ungati wa wana waguthi akwira mutumia ati nie ndukana hurire thimu kunjuria kuri andi ucio ni wana wa gikiro ke iguru let me tell you kana kunjuria ndiroka thaa cigana na ndikio rona atiriri kaingi na kaingi athuri acio no gwithie magithie mathie nake ngai akahe atumia acio ihinda riu ria gukena koro cia igakenuka na ndikio mutumia to cio ri okorwo wi mbica yaku ukoragwo wigite handa ngwirithia atiriri okorwo wi mbica yaku ukoragwo wambite haria ria nene ri kare sitting room ya kirengo ethaga mucuba ria witagwo wa kire wakuma kure South Africa uyu wa nyamu no witagwo wa marura niguo ethaga riu ekiraga hau na ukororia ukaigwa kwira cheers no ni mbica yaku tondu we no wagithiagire ukaigwa gwita ithe wa mbutu ndara gwita ithe wa mbutu tondu ndukire handu ta ciarite na dress yaku enami ithe wa mbutu Dakali, dinengera kaingi. No ni nega ukenera gukua gwaku. Ela mukunda oje ndaire. Cheers. Hello nawe.
Athia no horo ndiga muico ngauga atiri. Mundu nige gwake uri oi. Ai kono no moiguaneire. No ni njenda guikara ngikwiraga ngakuhe uhoro. Ngakwira atiriri. Yes. Ikara ukimenyaga uria guikaire. No korwo wateirwo tene no we uri oku. Wiciragia twira wi mwathani. Uratha. No gathikirwo muno. Uratha uri we. No uratha. Endo amathathiagire. Ariendaga wakiendaga. Mundu wathire ukiaria ukimuha na agigwitikira thutha wa kugiana nake. Ni na mundu ungikuraga na thirikari ndimenye. Turethaga no hakuragire. Na niki akurire. Na muri onake hau. Yes. Ira tukiga atikane kurwa we warwarire ndori ihinda inini. Acio menda ku approach in style. Yes. Style ya gwira we wa approachaga nayo ri. We mu approach nayo. Ogongiri. Tigira BBI. Okogi. Ndio no rocio thini. Tigira BBI. Okogi. Dia na de to icio. Maundu maria matuaga muthuri ona mucia gatuika distinct. Ego kamenyekaga ni muthuri. Kata kwi maundu by the way matumaga onawe gwaku. Ugatuikaga ciana ona cio ikamenyaga ni we ithe. Ugekurikanira. Na ukoragwo ati thingo ciothe tia uria inyukwa. Hau ni akona wana muingi muno. Uria worio. Ati dadi chano ya katuni ni gani? Bwana uliza mama yako. Uliza mama yako. Nera riri. Ukamwera maitoka. Kuja. Yes. Waleta hiyo remote. Yes. Tutafuta mahali iko. Mwagetha na mwana uriku. Mwana ucio. Na mwana ucio. No ti mwana iko ciothe gukurio ka kuria thirida slippers yangu moja iko wapi? Kama buuliza mama yako baba slippers wewe niuliza wewe. Baba slippers wewe toka hapa. Uliza mama yako. Kadoga ti ukawega. Na hatu maundu baitha gukorwo wina tuo. Na tumaundu wetu wabata tarugu akinya nguraga tarugu akinya no ko ni horo cio wagwa kuona ukiaria gikuyu ri. Nigetha ciana ciaku ningi ona cimenyete wi mugiku harisi ri. Yo tindaga ningi waritie gikuyu gikitwaragia haha. Niguo. Aria gikuyu kina nginya thimo. Githitiguo. Na ciugo cia ugi. No cokyo ciarie no horeri. Yes. Ni kuona. Gugutuka. No to kwaragia utwaragia. Ciugo ciothe. Na hindi ni horo raheana mwega. Tarukira murugo kimuhoro kamwira urikire ungiendaga atuika in future. Githitiguo. Yes. Tia okuhuthira Mugai nwamenya riu ni ingienda ugatuika carpenter ni mwega atono wake no kuhura randa na mbao na kothio niyo yari ya Jesu Kristo niyo yari ya ithe ikoragwo ikothi njuru Mugai no anyita atiriri he ciugo ngihuthira Mugai toka ha muriu no eciuke kuitirio kabi mwana cio kebia gukuinambiria riu kuma hau Tondu riu ndanamenya ni ati uguoiga. Etaraguereza oiga. Yes. Become mysterious. Githitiguo. Na ukira wakamweka Mugai akoroca inya muhari wa igiriri. Iraiga udie. Mwana cio ni agwitigira. Ono ko tigwera uga ri. Ukata gutengera hau na coke amenya ithe ni mwa maheni. Kire kanero. Arioro akire kanero atoi. No giyokoro wita bauti. Ti kwaragia kuta mutumia. Iko ciothe. Ati uraria ruthiomi very open. Ruthiomi tungitwaragio twega by the way hindi uraria maundu serious. No urariria ihe ciaku. Ciaku miaka 7 kwambata. Ndo icio ni iraerewa. Na ni irakona he ritho ririo cikagia. Ikamenya baba riu aramini business. No ti hiko ciothe ugicira maundu serious. Na ririo taracira maundu serious iragukua the same. Ona igikwiraga unajua dadi we ukwangi serious. Na ni ciana ciaku. Ciana ciaku irakwira nduko we serious ukokoragwo wiki. We arikio modi. Na mundu undu wetagwo king'ang'i mundu wa mathekania mundu wa majokes no nginya wikuwe how you carry yourself. No nginya wikuwe tofauti nginya ukiariria murugo riku mukiaria horo atuge ko nita school fees na fare gitiguo riu ugakimwariria wega Mwangi ngugaga atiriri ati wetia mbeca cigana icio cia guthie thukuru ni ngugite heo 1,300 tondu fare guthie ri
turihaga 700 maita maingĩ tondu kwina andu aingi marathie gucoka no ukore ringi ni 500 na just in case igikore 600 ri nigetha ndikae ukagieka ni ndona hau reke ngwira hau ni kahiko gitaithe no ningi gukuragia atiriri guku ni urona miti Mwangi kwina miti tanjorotero mboro ngitua mbia mara kije ko ina meria Rodi toko we siragia we unatia biola ziku mako unatia bia ziku mako ukemurutagira wale tiko muhingo ri arora ujira tetia bia yes okay ndo mutwarithia kahora na ne ku understand na ne kia maitho wende kumenya ni kaigo wa muikia no ne gucokia haria ho githitigu no nginya ukoro wina kaundu kata riu kau keho no ti guikara goro uguo ati gwakuete no gutire mundu otuaga ta wekuo waragio ndumwe nao yes no nginya lazima ukwe na ono kori gukeragia githweri gwaku ri na githungu ri no nginya ukahuthira a different language ati watu wakwaria ni uthikagiririo no ria wauga ni urumagirirwo ni no nducio gatuika ati dadi wao korogwe mysterious yes ni mysterious matimenyaga uria kuga kana gwika next yes ndore na ka routine na kwira na no akwire undu ugucoka ukaririkana thutha wa ihinda riganona ukaririkana ati nderitwo ni baba na huthagira thimo kwanja andu acio thimo ndura makao mariega ugeta muruguo kamuya mungai ati ndaigua umaku akwe abatuma na boys mage na hari oguo niki mugwikaga acha tukuhurukite oro oguo mungai no ikaihuga changa changi gatiga kogo githinjwo riu no amenya mwana ucio riu nyamberiria kwiyuria niki kiubaba ajira atia arenda amenye atia kahiuga changa changire gatiga kogo githinjwo ri akamba keuria kaihune gatui tondu riu tondu magikara guku kiria guku buruburu yes ndari ona ndo kaihune gatu aje kuria nyina kaihune gatu aje akora nyina kuria kaihune gatu mam ebu niambie dadi ameniambia kaiho ni nini riu agagitaririo akerwo ni kanyamu keho garia gajui na nguku na sanga sanginio atiga kwa gugithinjwo ni kunganagia icera ri ni icera kumukanagia ithu kuona yes no riu no nginya no agithio